Niatwendete muno na ciana niciendete muno mathaka na ciana ahota guturia maru erekana ni barati kahiche mugongo agatwarithie na ni makenaga muno mena ithe ona ni ndakenaga muno tondu ndi muthuri mwega muthuri wa guteithia mundu muthuri utari maundu maingi. He also looked very smart, you know, he dressed very well. Niendete kwihumba na niendaga ona atumia ake mehumbe na nimonge atumia ake ona mundu auma ngari ni ukumenya kweli mutumia ucio ni ehumbite. Ajitaga mami no hindi ndiamenya niki ndetwo mami ndeciraga ni taka pet name guo no ni tondu ni ndwitwo nyina na riu shosho nyina wa fafari akuire fafa ari detention na nyamicite nyina muno riu kogo niona anya replace nyina riu kogo ni agani ndaheagwo affection yo yothe. Bisha ino ni kiririkania kia JM Kariuki kuri family yake. Miaka 41 thutha wa gikuo giake matire mahota kwehererwo ni ruo ruria roimanire na gikuo kiu. Niki hihi giatumaga JM Kariuki akorwo akiendeka ni andu aingi bururi-ini? Kuheana to ni ukuona ona muheanire wake utiri handu atarauta mbeca hindi yo. Kuna mundu uraheana, mundu wendete andu, mundu kiria kiahutirie muno ni mundu urechirie horo wa muthini, mundu urechirie horo wa mundu ucio atari. Atigire atumia atatu ni Doris Nyambura, Esther Mwikali na Teresia Wajiru hamwe na ciana ciao. Terry Kariuki niwe wari mutumia munini wa JM. Atumia ake mari athaka, nyina Kariuki ari mutumia muthaka muno, nyina wa Jane uria wa keeri ari mutumia muthaka muno. Na ni ngugiciria ndakireo kairitu kanyino ona ni ndakireo hau. JM Kariuki ahurukirio gwake mucii Kanyamwe mwena wa Gilgil kuria turacemania na mutumia wake wa mbere Doris Nyambura. Nĩguaga akauga ni ndingĩkua mũthenya Nyambura mũgathikwo haria na akauga ũgathikwo mwena ũyũ na mwena wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho. Atigirwo na ciana ithano ari na ukuru wa miaka 32. Na ndioi maundu maingi, ni ndioi kuria thitima irihagirwo tondu ni warihaga thitima. Ndioi ona ki kana ki ndahanaga riu o mutimia tu wa guikara na ciana mucii ona maundu maingi ndioi kana ona kuria kandite igatagirwo license kana ona maguru ndioi. Ni kwari na hinya muno ukamenya kurumira maundu macio mothe tondu rarumirira riu uri na mathina wira kieha. Niki hihi giatumire JM Kariuki acemanie na gikuo giake na njira ya kuragu? JM mutheti Kenyatari hari undu utari wamenyo kinyo muthi uyu watumite ende JM Kariuki muno, kumwenda na kumwihoka utie kindu kiruta vitina tondu horo wa JM watwire we na andu marathukia ki o handu oga stage kahana na magathukia na hatiari mundu ungiacokire handu-ini ha Kenyatta thutha wake gukua no JM Kariuki. No grupu ni mali na Kenyatta ni mali minitake amwene mali ni awiru na ngoici aria matumire kweri. Mwari wa JM Kariuki Rosemary Wajiko ari na ukuru wa miaka 11 riria ithe oragirwo. Ndari cukuru na ndari cukuru ya boarding. Kwandikitwo gatheti-ini ati JM is missing. Ngoro-ini yakwa ni ndamenyire he undu utari mwega. I was not comfortable. Tondu baba ndari mundu wa kuthii tu guo akaga kumenyeka kuria ari. Nyaugaga ni ndathie na ndathie hana. Riria agimarire Wajiko ni andikire mafuku iguru ria baba wao na ruo rwa kwehererwo niwe ari o munini. Riu hindi riu ni what I can say 20s close to 15 years ni waru ndaririre tondu baba ni akuire na ni wo ndanyitirwo ni kiundu kiuru ati to gukua akuire no ni aiguire ruo ni amakire maundu macio maingi makinyingira ngirira muno. Umwe wa aria mari hakuhi makiria na JM Kariuki thiini wa family ni Beni Kanyi. Na JM ari mwanake wa mama koguo no ndimwitire cousin. Twakimenyaga thirikari ya Kenyatta niyo yari na North na JM na uthumuno ndoimanite na Kenyatta waimanite na andu aria meiraga nio mekuoya gite Kenyatta ehera.
Gikuo kia JM nĩ kĩagarũrire mũtũrĩre wa family yake na njĩra nene. Rĩu tondũ ũguo rĩ ithuĩ tũkĩpacivwo tarĩ ta tũrĩ andũ oru. Uti mũndũ enda gũkorwo hakuhĩ na ithuĩ cause matiendaga kũ associate na ithuĩ. Rĩu ũkona andũ arĩa twarĩ nao including some relatives nĩ ũkona they were avoiding us. Kuri family ya JM Kariuki ikoretwo ĩrĩ thabarĩ ndaya ya gwetha kĩhoto igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Igeria-inĩ rĩa gwetha kĩhoto na kũhoreria ngoro cia andũ, kamĩtĩ ya bunge nĩ yathondekirwo gũkũ bunge-inĩ ĩno, no rĩrĩ kĩhoto nĩ kĩonekire. Nyitanĩra na niĩ Gladys Kego gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ gĩa kũririkana JM Kariuki.